Keme, if you can just look around, that is my colleague, that's a media personality, Francis Gashuri from Citizen TV. Nigiko kiria kirahanĩkire wabici-inĩ cia kĩama kĩa Wiper gũkũ Nairobi, kuria andĩki arĩa mohoro gũkũ bũrũri-inĩ maratharĩkĩirwo nĩ nyanake iria irerĩkana kũnyita mbaru mwohwo wa NASA nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. We have got goons from the NASA Commission. Gĩkĩ arĩ kĩmwe gĩa ciĩko cia tharĩkĩra kũrĩa andĩki a mohoro na iria ithiĩte na mbere kuongerereka kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri matiganĩte manyitanĩire harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa kũnina tharĩkĩra ta ici na iria itũngagio andĩki a mohoro rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao. Mweri-inĩ wa Mũgaa tarĩki 25 mwaka ũyũ, andĩki atatũ a mohoro a kambuni ya Media Max nĩ matharĩkĩirwo na makĩgurario ũru mũcemanio-inĩ wa kĩũteti na ũrĩa watongoragio nĩ gavana wa Nairobi wa hau kabere Evans Kidero. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩagucĩrĩirie gũkũmithio na njĩra nene nĩ ikundi cia kũrũĩra ihoto cia andĩki a mohoro hamwe na atongoria ngũrani kuma ngathĩ itiganĩte kuona atatũ acio hamwe na ndereba wao matiarĩ mahĩtia tiga kũruta wĩra wao. Patrick Wachira nĩ ũmwe wa athũrĩmi a mohoro ngathĩti-inĩ ya People Daily na nĩ aratarĩria kĩrĩa kĩamũtũngire hĩndĩ ĩmwe arĩ mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra na kũmũtigana kĩrema mũtwe-inĩ wake. Mwaka wa 1994 twathiaga kuona mũbungo wetagwo Kũiyũa wa Mwere arĩ former MP kũrĩa Nakuru GK prison, na thutha wa ũcio nĩ twacokire tũgĩtharĩkĩrwo nĩ andũ tweciragia matũmĩtwo nĩ thirikari na tũkĩhũrwo mũno, na amwe nĩ twakomire thibitarĩ kĩndũ thikũ 3 kana thikũ 4 na tũgatihio, na maũndũ macio nĩ matũmire bũrũri wothe ũigue kĩeha. Kũringana na Wachira, gĩthomo kĩa mũingĩ nĩ gĩbatiĩ gũtabanio nĩguo kũmenyithia mũingĩ hamwe na atongoria matiganĩte bata wa andĩki a mohoro kũrĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na ihoto ciao iria ibatiĩ gũthaitĩrwo nĩguo kũmahotithia kũruta wĩra wao. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuoya makinya marĩa magĩrĩirwo akorwo nĩ andũ arĩa maratharĩkĩra andĩki a mohoro kana amemerekia magatwarwo thĩinĩ wa magoti-inĩ na makohwo, nĩgetha andũ arĩa mangĩkorwo na meciria ta macio makamenya gwĩka ũguo no mahĩtia na nĩ kuna watho. Ngwĩciria mawatho marĩa twĩ namo marĩa mateithagia amemerekia na andĩki a mohoro kũruta wĩra wao nĩ mawatho magĩrĩirwo kũrorwo o rĩngĩ nĩgetha mekĩrwo mũkonde, nĩgetha andũ matigaikare makĩmenyaga atĩ amemerekia nĩ andũ mũndũ angĩciria kũmatharĩkĩra o ũrĩa mangĩenda. Ciĩko ici nĩ imwe cia nyingĩ iria itũngagio andĩki a mohoro ituri-inĩ itiganĩte, kuona kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ mathomo na mĩikarĩre nĩkĩo UNESCO, andĩki a mohoro 930 nĩo moragĩtwo marĩ wĩra-inĩ wao kwa ihinda rĩa mĩaka 11, noguo nĩ kuga harĩ thikũ 1 mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ oragagwo. Harĩ ciĩko ici 19 ithiaga itatacũkirio makinya ma kĩwatho, ũndũ ũrĩa ũthiaga na mbere gwakĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri. The Nairobi Declaration. Mũthenya ũyũ wakũranirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri hĩndĩ ya gĩikaro kĩa 68 mwaka-inĩ wa 2013, kũrĩa yathingatire mabũrũri kũhĩmbĩria njĩra cia gũthaitĩra andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao. Ũũ nĩ thutha wa kũragwo kwa andĩki arĩa mohoro a Faranja bũrũri-inĩ wa Mali. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.